Can we start using the normal channels through your government and other people to teach these young children about their bodies rather than just finding that they are pregnant? Muhuoyo wa muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Professor George Magoha umanĩte na namba nene ya arutwo airĩtu arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ wa 2018 kuoha nda na njĩra nene kũrĩa nayo ministry ya gĩthomo hamwe na mũtongoria wa bũrũri marakorirwo magĩathana ũthuthuria gũtabanio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhira ciana mahu gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. No hihi rĩendekithia rĩa mathomo ma kuonana kĩmwĩrĩ gũkorwo magĩthomithio cararũkũ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Professor George Magoha rĩiyũkĩtie atĩa nĩ aciari? Ihinda rĩrĩa tweragwo atĩ mwana arauma thibitarĩ nĩ athire kũgũrwo supermarket nĩ rĩthiru rĩu. Na rĩu ningĩ ona magĩthiĩ kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa mangĩ ta macio ma kũ have sex rĩ, makoragwo makĩmenya maũndũ marĩa magũcoka mabuate thutha-inĩ. Kĩo marathiĩ nginya ũgakora kinya ciana ona mũciĩ nĩ karoraga gathiĩ gagacoka baadaye ũgakora nĩ karitũhire. Ikinya rĩrĩ rĩkĩhĩmbĩrio nĩ mũtaarani Dr. Jane Kimani akiuga ĩhĩtagwo ĩtanakĩra kahinga noguo mwana nĩ abatiĩ kũhĩgio o arĩ o mũnini. Gĩkũyũ kiugaga mũũgĩ nĩ mũtare, na ciana citũ nĩguo cigĩe na ũũgĩ ũrĩa ũkũmateithia rĩ, na ũmehererie mathĩna maya tũrona no mũhaka magĩe na ũũgĩ. Mũhũa ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ kanitha thengia ya gũkorwo mareganĩte na rĩendekithia rĩrĩ hau kabere ũũ arĩ kũringana na Pastor Godfrey Migwi. No nginya kũmenyeke kũrabundithanio kĩ, na mũno kanitha ũndũ ũrĩa ĩreganaga naguo na ĩtũrĩte ĩregete nĩ ciana kwĩrwo atĩ no wĩke sex, na weka sex nĩgetha ndũkohe nda rĩ, no ũthecwo cindano, no ũheo ndawa cia kũgiria. Ona kũrĩ o ũguo nĩ mendekithĩtie kũgĩa na gĩthimi kĩa maũndũ na ciana gwĩkĩrĩrwo mĩhaka ya kĩrĩa magĩrĩirwo gũthomithio tũtigaite tũkĩonoria. Angĩkorwo wathomithia mwana ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩonana na mũndũ ihinda rĩna rĩtakinyĩte, nĩ wega mũno. Na disadvantages na advantages cia sex, that is awareness. Kĩrĩa mwana aneo nĩkĩo aconsumaga. Ithuĩ tũkwenda ciana citũ cibundithio kũringana na ũndũire witũ, na mangĩbundithio mamenye. No hihi nĩ a mabatiĩ gũkuruhanio mbere ya mathomo maya makinyanĩirio? Nĩ batiĩ aciari morio nĩ ciana cianyu mũngĩenda ibundithio nginya ha, na kanitha nao atungatĩri morio kũringana na ũrĩa muonaga ciana rĩ, mũngĩenda twĩkĩre kĩ na tweherie kĩ na tuongerere kĩ. Itemi rĩa thirikari tũgĩona kinyagia hunjia ona ithuĩ aciari ona counselors. Nĩ mendekithĩtie arutani arĩa mekwĩhokerwo mathomo maya makorwo na ũigĩrĩrĩki ũũ atĩ matikũhũthĩra kanya kau gũthomithia ciana maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ona arimũ arĩa megũthurwo nĩ thukuru makorwo nĩ mwarimũ wĩna ũigĩrĩrĩku atĩ ona aria mũgambo wake ũkagĩa na ũmata. Aciari makĩhinyĩrĩrio kuoya ithenya rĩa ũreri na kũruta ciana mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, kuona ciana nini ciambaga gũthoma nao kĩharĩo na mbica cia ũrathoni mambaga gũciona thimũ-inĩ cia aciari ao. Aciari nĩo namba ĩmwe kũ-fail, tondũ mũciari nĩ aheire mwana wake freedom nene mũno, mwana ũcio no oke mĩciĩ ithaa rĩothe. Muoroto wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciemenya na kũgĩa na mĩhaka ya maũndũ na oho kuoha nda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.